Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wow, karibu sana mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe uratwamukira uri. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, na ndakurie tabarĩra-inĩ ĩno ya gĩtuamba kĩa Jehova niĩ ngũrehagĩra njĩtagwo Grace Wanjiru wa Macharia, na ndĩ mũhonoku nĩ nyina Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndigwĩte gũtithia kana gũcoka na thutha. Onawe harĩa hothe ũtamũkagĩra ũrĩ, ndũgatithie ona ndũgacoke na thutha. Tabarĩra ĩno ĩgũkinyagĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya Juma, kwambĩrĩria cia handa thaa 8 tũgathiĩ ũguo nginya cikehanda thaa 10, na nĩ tondũ nĩ thaa 8 rĩ, nĩguo nĩkĩo ndĩrenda woe mabuku maku, woe karamu harĩa ũkoretwo ũkĩandĩka, nĩ tondũ nĩ gũthoma tũkoretwo tũgĩthoma, tondũ niĩ ndĩrathomera ho, ona nĩ ndĩrehoka kana nĩ ndĩreciria onawe hena kĩndũ ũrathoma. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngamwĩra nĩ mwega nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ, ona mũthenya ũngĩ mwerũ itarerĩgĩrĩire, no atuĩka wa kũnjarahũra ona kũnginyanĩria ndagĩka ĩno na mathaa maya. Ndiroya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, na ti hinya wakwa kana nĩ kĩo gĩakwa, aca, no nĩ ũndũ wa tha icio cia Ngai na wendo ũcio wake anginyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ndĩramenya nawe harĩa hothe ũratwamũkĩra, ti hinya waku ona ti kĩo gĩaku, ona ti ũrĩa wirutanagĩria mũno kana nĩ tondũ nĩ ũrahoete mũno, no nĩ ũndũ wa tha icio cia Ngai na nĩ ũndũ wa wendo ũcio kwendete naguo atuĩka wa gũtũkinyania nĩgetha tũcemanie haha, nĩgetha tũigue ũrĩa arenda na tũigue mĩbango ũrĩa enayo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai twaheo goci. Reke tũhoe na nĩgetha twambĩrĩrie mĩaraho mĩega. Tuombe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twanyihanyanĩte kũbaba matini kĩgongona kĩama o rĩngĩ mĩaraho mĩega mũrĩngũ wa Isiraeli, tũgĩkwambararia ona tũgĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ta mũrĩngũ wa Isiraeli, ona gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũyũ wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ kĩngĩringithanio nawe. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario mahinda marĩ mothe Jehova matu-inĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mĩaraho mĩega ningĩ kũrĩ tuĩka gũtũrekara maihio gĩkogomanĩca na ithuĩ na nyĩmbo Jehova matu-inĩ Ngai, ona mawagano maitũ mothe marĩa twĩna tũtoĩ kĩgongona kĩama, twahoya kũrekerwo ona gũthario nĩ mũrĩngũ wa Isiraeli, na nĩ tondũ we nĩ ũthuthuria ngoro citũ na meciria maitũ Jehova matu-inĩ Ngai,
tuthuthurie kigongona kia muci wa matine nyamatine Ngai na gugikorwo kwina undu wi thiini witu kana kwina kameni kungitucukira Mũrungu wa Isiraeli tuguthaitha kugetha thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ĩrĩa ĩtikire mũtharabai-inĩ kigongona kia nyamatine Ngai tuthambie na nigetha tutikia guthera kigongona kia ma twahoya gwitikirikana ya Mũrungu wa Isiraeli ona tugithi kwambĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa matine Ngai thiini wa gĩtuamba-inĩ kia Jehova twahoya gukorwo twitikirikite niwe tutheretio nĩ Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti twagitie kiambĩrĩria kiega gĩtagati na tucoka kũrĩkĩrĩra tũrĩ thiini waku ngumo na wacini ciaku Mũrungu wa Isiraeli nĩ twaregana na watho ũcio mwĩru Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai itihuhurio thori gĩkĩo kana rĩtwa Mũrungu wa Isiraeli tũmũrĩna rĩo tathana igũrũ kigongona kia matine Ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengio nĩ tũrĩ thiini wa studio na Mũrungu wa Isiraeli aturahũthĩra thitima Mũrungu wa Isiraeli kwĩna macini turahũthĩra o iria ciĩkĩtwo na moko maũndũ kigongona kia matine Ngai ciothe twagĩcinĩra na moko-inĩ maku Mũrungu wa Isiraeli reke cikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũtungata kigongona kia matine Ngai nĩ tũreke cikorwo nĩ iria ciamũrĩirwo baba matine Ngai gũgũtungatĩra kigongona kia mũciĩ wa matine twagĩcikunĩkĩra na itũrĩa thakame ya Jesu Kristo na twaciĩtĩria rũigũrũ maku waku Roho Mũtheru wa matine Ngai na nĩ ndĩragũcokeria ngatho na ngakwĩra nĩ thengio Mũrungu wa Isiraeli nĩ tondũ ndĩna camera person Mũrungu wa Isiraeli ndĩna producer Mũrungu wa Isiraeli o hamwe ndĩna director Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai ona ũndakĩmanĩra moko-inĩ maku matine Ngai ndamakunĩkĩria na itũrĩa thakame ya Jesu Kristo na ndamĩrigia na rũigũrũ maku waku Roho Mũtheru matine Ngai makĩoperate macini iria turahũthĩra kigongona kia matine Ngai mahe ũgĩrĩ umanaga na kũrĩa kigongona kia matine Ngai nayo confusion yothe rehagwo nĩ mũcukani kigongona kia ndamĩkanja na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ndaria thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa studio na kigongona kia matine Ngai reke tũgũthiĩ kũmĩhũthĩra kigongona kia ĩkorwo theretio nĩwe na ĩtĩkĩrĩkĩca nĩwe Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ mbere itũ Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti ona ningĩ thiĩ kwaria kigongona kia macũthĩrĩrie na ciugo Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai ingĩhota kwaria kigongona kia matine Ngai no nĩwe wirire Musa Mũrungu wa Isiraeli atĩ nĩwe ũkũmwarĩria kigongona kia matine Ngai ona ni ndũgamĩte ithenya-inĩ kigongona kia matine Ngai ndirĩ na ciugo kigongona kia no ĩkĩra ciugo thĩinĩ wakwa Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai ndetia roho waku mũtheru kigongona kia ndetia guidance iria yumanaga na kũrĩa kigongona kia mũciĩ wa matine ona twetia ũtaũku Mũrungu wa Isiraeli wa kiugo gĩaku Mũrungu wa Isiraeli o ta ũrĩa we ũngĩenda kigongona kia matine Ngai for the glory and honor of your name kigongona kia mũciĩ wa matine Ngai nĩkĩo nĩ ndagũtia Mũrungu wa Isiraeli na nĩ ndatũgiria rĩtwa rĩaku itherũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mũrungu wa Isiraeli matine Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci kigongona kia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Maitare na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu
muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe
ciothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Mutike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku mere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni kuna arataku mere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩna nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Na gukinyaniria mahinda maya na mathaa maya ni tondu wa wego cio wa Ngai. Mwathani Ngai twahe ugoci. Nindiracokeria Ngai ngatho na ngamwira ni mwega na ni agirire ni tondu ni tutwaranite o hamwe wega. Mahinda maira ni turathomire ni turarikirie thini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 turathoma twatigitheirie muhari wa 21 ocio wa 22 na turatuika akuthoma na turagia na horo cio wa gutaukwo na turaingira thini wa chapter 3 turathoma verse 1 na turathoma bana
itanathi na mbere ngwire haria turakinyirie thiini wa chapter no 3 ndirakurire nitũthia tukiroraga maundu maria mari thiini wa o chapter nigetha tutauko makinya kana nigetha tugie na umenyo uyu makiria na ndirakura thiini weno ya chapter 3 tugukorwo na 2 subtitles na title ya mbere kwambiria kuma muhari wa 1 nginya wa 13 iria ndirakuria ni the misery of the revealed gospel kana ni maundu macio mari hithoni kana maundu macio matamenyekanite haha ni mokile gutuika ma kwiguuririo na the other title irari about the for prayer for spiritual strength rĩrambĩrĩria kuma muhari wa 14 nginya muhari wa 21 na nikio ni na ndakurira agikorwo nda gukorwo wi muthomi mwega kana ni renda gukorwo ugitai kwa maandiko ma Ngai hindi ya mwana twothe ndakurito kuthera kindu gigwitwo SOAP method haria tuoyaga scripture tuka observe Mwathani Ngai twaheo goci tuka apply thiini wa miturire itu kana o muthenya maundu maria tugeragira na kuo p ikarugamirira prayers tondu thiini wa undu wothe no nginya tukaigaga Ngai mbere kana no nginya tukwane na mbere ya Ngai na njira ya mahoya na haida ndakuria horo wa scripture kana haida twiciria wa scripture leo tondu turoire muhari ucio wa mbere nginya ucio wa 13 turamba guthoma once niga tucoke tugatucambua ka tuki explainaga muraini kwa muraini na turathoma muraini wa mbere na wa keri na wa gatatu na nigetha gucokira hau thutha hanini ri nigetha reke jahana ta ndiracokera muhari ucio wa ithatu nigetha tutauko makiria kana nigetha tumenye makiria haria turatigithirie na nigetha wir turari hamwe ni wir turanithanire na ithu umenye haria turatigithirie na niki turathomire kigani thiini-ini wa undu ucio Mwathani Ngai twaheo goci na muhari ucio ithatu turaturaga atiriri reke tambĩrĩrie muhari ucio wemwe ndihathome hothe nigetha I explain muhari ucio wa gatatu nigetha tugie na utauku ni tondu hena koma nyingi na niguo rikiandikitwo ni undu ucio ri nie Paulo mundu muohe wa Kristo Jesu ni undu wanyu inyui andu a nduriri mungikorwo ni muiguite uhoro wa uramati wa wega wa Ngai uria hetwo ni undu wanyu na mugakorwo ni muiguite uria ndamenyithirie uhoro uria wa hitho ni undu wa kuguuririo ni Ngai o ta uria ndamwandikiire o kabere na ciugo itari nyingi na ni undu wa ciugo icio wow reke nginya gukinyagia hau ithatu ni ndaroga nginya fono hatikĩ na thĩna gukinyagia hau ithatu atu na mugakorwo ni muiguite uria ndamenyithirie uhoro uria wa hitho ni undu wa kuguuririo ni Ngai o ta uria ndamwandikiire o kabere na ciugo itari nyingi Mwathani Ngai twaheo goci turonie thiini wa muhari uyu ri ati maundu maya nimo Paulo egwiririo ni Ngai kana maundu maya ndagite no horo wa gukorwo akimataukwo no Ngai we mwene niwe wa mugwiririe na turathoma thiini wa ibuku ria atumwo kana ria Acts thiini wa ibuku ria atumwo reke tucoke o haria thiini wa ibuku ria atumwo haria turatigithirie atumwo 26 kwambĩrĩria muhari wa 14 nigetha tuone maundu maandiko macio ma Ngai uria maratwiraga thiini wa ibuku ria atumwo 26 Atumwo 26 muhari wa 14 gitugukinya nginya hau wa 18 no ndiracokire hau rugongo hanini muhari wa 30 nigetha tugene horo wa gutaukwo makiria undu uyu Paulo ararĩrĩria ri kana undu uyu Paulo ataukirwo naguo ri autaukirwo na njĩra hana atia na wika uguo ni undu ki Mwathani Ngai twaheo goci reke tuthome muhari ucio thiini ibuku ria atumwo 26 muhari ucio wa 13 Maandiko ma Ngai magatwĩra atiriri na riri muthamaki uyu o miaraho ndinjira ngikiona utheri umite iguru ukengete kuri riua ukinjarira na riri muthamaki uyu o miaraho ndinjira ngikiona utheri umite iguru ukengete kuri riua ukinjarira na miena yothe ona andu aria twari nao njira-ini Mwathani Ngai twaheo goci uyu ni Ngai waumirire mundu ugwitwo Paulo
kana Ngai aumirire Paulo na njira ya kurekereria utheri wari munene muno ukimumirira na kona ciothe na mari na andu mari nao ni tondu mari njira-ini na niho ndirakorirwo ngikwira atiriri ati Paulo tibe haria kabere ndetagwo Paulo no etagwo Saulo agarurirwo ritwa thutha wa kuhonokio ni Jesu Kristo thutha wa kwamukira uhonokio na thutha wa gwitikira gutungatira Ngai akigarurirwo ritwa agitwo Paulo ni tondu hari mahitugo mari etagwo Saulo wira uria arutaga munene kunyarira ndungata cia Ngai kana ni kunyarira andũ arĩa maragia ũhoro wa ma kana nĩ kũnyarira andũ arĩa mathia na mĩthiĩre ĩrĩa yaringaine na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci ũguo nĩ Ngai wamumĩrĩire na ũtheri mũnene mũno arĩ njĩra-inĩ na ndarĩ wiki marĩ na andũ marĩ nao na ũtheri ũyũ wamumĩrĩra-rĩ nĩkĩ gwathire na mbere. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke rĩu tũingĩre mũhari ũcio wa 14 nĩgetha tũigue maandĩko ma Ngai ũrĩa marenda gũtwĩra. Na rĩrĩa twagũire thĩ ithuĩ othe ngĩigua mũgambo ũkĩnjarĩria na mwarĩrie wa Ahibirania ũkĩnjũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Rĩrĩa ũtheri ũyũ wamaumĩrĩire kana rĩrĩa ũtheri ũyũ wamamũrĩkire marĩ njĩra-inĩ magĩthire nĩ kũgwa magũire thĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩrĩa magũire thĩ-rĩ nĩ tondũ Ngai akoretwo abatarĩtio nĩ ngoro ya Saulo. Mwathani Ngai tũheo goci. Akĩigua mũgambo ndanauga atĩ akĩtũkĩigua mũgambo we niwe waiguire mũgambo nĩ tondũ rĩu nĩrĩo rĩrĩ ihinda rĩake kana nĩguo Ngai abatarĩtio nĩ ngoro yake kana nĩguo Ngai akoretwo abatarĩtio nĩ Saulo nĩgetha amũtungatĩre. Na rĩrĩa arĩirio na mũgambo ũcio wa Kĩhibirania mũgambo ũkĩmũria atĩrĩrĩ Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na igua ndirakwĩrire mũthenya wĩra ndirakwĩra atĩrĩrĩ mahinda maingĩ tuonekwa tũkĩnyarira andũ ũgĩcire nĩ mũndũ ũcio ũranyarira wambage ukaririkana mundu ucio ni mwana wa Ngai kana mundu ucio uranyarirwo ombitwo ni Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Uguo rĩrĩa uranyarira mundu ucio mũriganĩtie nake rĩrĩa uranyarira na ngĩkorwo ni mwana rĩrĩa uranyarira kĩndũ o gĩothe ũririkanage nĩ Ngai uranyarira. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ mundu ucio ombitwo ni Ngai na ni mwana wa Ngai ucio ni wĩra wa moko ma Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Na akĩarĩrio akĩũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ na akĩamũcokeria akĩmwĩra atĩa na hinya haliwe ũgĩikia hati wa thecwo na mĩcengi ngĩkĩmũria atĩrĩ we nĩ weũ Mwathani. Nake Mwathani akiuga atĩrĩ nĩ niĩ Jesũ ũrĩa ũnyariraga. Mwathani Ngai tũheo goci. Akĩmũria we Mwathani ũyũ ũcio wamũrĩria kana ũcio ũramwatha-rĩ no nake akĩmwĩra we nĩwe Jesũ Kristo. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ mũhari ũcio wa 16 no rĩrĩ ũkĩra wĩrũgamie na magũrũ nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngumĩrĩre nĩ ũyũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Tuona Saulo mahinda maya arĩ njĩra-inĩ na mahinda maya maumirĩrwo nĩ ũtheri ndarĩ wiki no nĩ acagũrirwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio marĩ nao na mũgambo ukimwariria ukimũria Saulo Saulo ũnyariraga nĩkĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngwĩciria nĩwe warĩ the mastermind wa timu ya andũ arĩa manyariraga Ngai kana nĩwe warĩ mũnene wa andũ arĩa matũrĩte manyarirĩte andũ a Ngai nao. Mwathani Ngai tũheo goci. No rĩu Ngai nĩakinyĩte handũ akauga enough is enough andũ akwa nĩmanyaririrwo mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. Na akĩrwo erũgamie na magũrũ make nĩ tondũ kwĩna ũndũ akoretwo abataranĩtio kana Ngai kwĩna ũndũ endaga Saulo akorwo akĩmwĩkĩra. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio watũma arũgame nerũgamie na magũrũ make rĩ nĩ ũrĩkũ? Maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ no rĩrĩ ũkĩra wĩrũgamie na magũrũ nĩ gũkorwo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngumĩrĩre nĩ ũyũ atĩ nĩ ngũtue ndungata ona mũira ũtuĩke wa kumbũranĩra maũndũ marĩa wonete ona marĩa ũgacoka kuona ndakumĩrĩra rĩngĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo mũbango wa Ngai haha kana muoroto wa Ngai ndwarĩ kũmumĩrĩra rita rĩrĩ rĩmwe no warĩ wa matwarane nake na tũre na matwarane nake akĩmuonagia maũndũ maingĩ na akĩmwĩraga maũndũ maingĩ na
na akimumenyeragia maundu maria mari mahitho-ini maria atakoretwo amenyete nigetha atuike wa kumamenya. Mwathani Ngai tuheo goci. Na hindi ino aririe na mugambo uyu erwo atiriri ukira wirugamie na maguru maku ni tondu ndirenda gutume uthie utuike muira. Mwathani Ngai tuheo goci atuike muira wa uhoro uyu mwega, atuike muira ati Ngai ni ahonokanagia, atuike muira ati Ngai ni ahonanagia, atuike muira ati Ngai ni ekaga maundu matigarite. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ni honda ndirakinyira ndirakwira atiriri muthenya wa ira maita maingi ni turugamagia itumi mbere ya Ngai kana tukarugamia itumi tukaugaga ndi mwaganu muno kana ni ndingihonoka ni tondu wa 1 2 3. Mwathani Ngai tuheo goci. No Saulo ni ahonokirio ni Ngai nigetha agatuika woira. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tuikaraga maundu-ini maingi muthenya wa umuthi kana tugekora hatika-ini nyingi nigetha cikorwo ciri woira muthenya wa rucio. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni tondu ungihota kwira andu atia ati Ngai ni ahonokanagia na nduri muhonoku. Mwathani Ngai tuheo goci. Ungihota kwira andu atia ati Ngai ni arwagirira andu mbara na nduri wakoro wi mbara-ini. Mwathani Ngai tuheo goci. Ungihota kwira andu atia ati Ngai ni ahonanagia no nduri hindi uri wakoro wi murwaru Ngai ucio agituika wa gukuhonia. No nginya ukorwo wi muire mundu uri ugereire thiine waguo. Na nikio Paulo akoretwo akinyarira andu a Ngai na haha nioka na Ngai ni amwaririe nigetha atuike wa kumwitikira kana nigetha amuhonokie nigetha athie akahunjie kana akorwo ari muira wa uhoro ucio mwega. Ni tondu niguo ndiracigeragia gwiciria in deep uhoro wa uhoro uyu ni tondu Paulo ari mundu uria wari the best person guthi kwira andu Ngai ni ahonokanagia. Ni tondu andu acio thia kwira andu Ngai ni ahonokanagia ri ni andu aria akoretwo akinyarira, ni andu aria akoretwo akihura, ni andu aria akoretwo akiruma, ni andu aria akoretwo akinyararithia na ni andu aria akoretwo akimekwa na maundu maingi me magigi. Mwathani Ngai tuheo goci. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri gotue ndungata ona muira utuike wa kumburanira maundu maria wonete. Mwathani Ngai tuheo goci. Ere andu maundu maria onete ma Ngai kana ere maundu maria athomete kuma kuri Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Na ndirakwira ati rekitirie kurugamia itumi ati kuri mundu rugamia gitumi kauga ati ni ndingihonoka ni tondu ndi mwaganu muno. Ni hinda urugamie na maguru maku ni tondu we Ngai ni afataritie niwe kana ngoro yaku muthenya wa umuthi niyo Ngai afataritie niyo. Mwathani Ngai tuheo goci. Gutira makania ni waganu ni wa muthemba uriku uri thiine waguo no ni tondu ngoro yaku niyo muthenya wa umuthi ndirariria na ngoro yaku niyo Ngai afataritie niyo muthenya wa umuthi. Ni ndokira ni kindu kimwe tu urafatarania kwirugamia na maguru maku no tuike wa gutua matua. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai mathi na mbere matwira atiriri ningi kuhonokia ngakuhonokia kuri andu anyu ona kuri andu a nduriri aingi o aria ngukurekia kurio. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni etire Saulo na mahinda maria etire Saulo kuria amutumaga kana ndumiriri ino athia gutwara ri o toria twi muthenya wa umuthi andu a Ngai ni mahuragwo muno na andu a Ngai ni manyuragio muno na ni marumagwo ona ni tuhuthagio thiini wa family citu. Mwathani Ngai tuheo goci. Na mahinda maya amurekire ni amwirire ni ngukuhonokia kuma kuri andu anyu, ni ngukuhonokia kuma kuri giconoko kia family yanyu, ni ngukuhonokia kuma nginya kuri andu a nduriri ni tondu ni ari thiini wa kunje ari thiini njira-ini ya kunje kiugo kia Ngai kana ari njira-ini ya kunje uhoro uyu wa mari ni ari cemania na andu matetikanetie na Ngai ucio atungataga ni ari cemania na andu a mithemba mingi no Ngai ni wamwirire atiri ati ni ukumuhonokia kuma maundu-ini macio mothe. Mwathani Ngai tuheo goci. Kwaga gukorwo wi hau mucii ni urega gutungatira Ngai kana ni uremetwo ni gutungatira Ngai ugitigira uria andu makuga, ugitigira family yaku uria kuga, ugitigira uria society igukuerera. No ndu ni atiriri ati Ngai ucio gwitite ri kana Ngai ucio kwamurite ri niwe ugukururira mbara icio ciothe. Tutirafatarania kwirwirira, tutirafatarania gukorwo tukihana the reasons ona tutirafatarania guthi ku justify. Mwathani Ngai tuheo goci. Ni turire twihokera Ngai muturire na riria twihoka Ngai niwe gutuika wa guturwirira na no turihotana wona twarurirwo ni Ngai. Ni tondu mandiko ma Ngai matwiraga ati mbara no titu na ni turathomire muthenya uria ungi ati mbara no titu
no nĩ ya Jehova na nĩ tondũ ti ya mwĩrĩ na thakame ĩndĩ nĩ ya kũhũrana na mahinya na mothamaki marĩa marĩ rĩera-inĩ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo tũtirabatara ona kuoya mahiga kana gũthiĩ tici kana ona gũthiĩ gym nĩgetha tũgĩe na icoka, no Jehova no agũtũrĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Ũguo rekei twĩhokere Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe na tũtige guoya tũrũgame na magũrũ maitũ nĩgetha Ngai athamake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Andĩke tũikĩrie ro hanini na tũgĩcokereria mũrori wa Theophilus TV harĩa hothe ratũrorera ũrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue maingĩ marĩa tũkwarĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Amen. Na tũgakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene thĩire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku. Ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku ituraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie
ndanahotana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe-inĩ arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 na tũmũhari wa ithatũ na nĩguo tũthire nĩgetha tũrore makĩria kana tũmenye makĩria maũndũ maya Paulo erirwo maũndũ maya marĩ hitho-inĩ kana maũndũ maya marĩ na kĩriga nĩ marĩkũ na nĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 26 na ngũrĩtwo gũthoma kuma mũhari wa 13 tukinye nginya mũhari ũcio wa 18 na nĩ twathoma mũhari ũcio wa 17 na maandĩko ma Ngai makorwo magĩtwĩra atĩrĩ atĩ Ngai nĩ akorirwo era Saulo atĩ nĩwe kũmũhonokia kuma kũrĩ andũ ao nĩwe kũmũhonokia kuma kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ingĩ Mwathani Ngai twaheo ũgooci ona arĩa akũrekio kũrĩo Mwathani Ngai twaheo ũgooci na maandĩko magatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 18 nĩguo ũkamahingũre maitho Mwathani Ngai twaheo ũgooci andũ aya atũmwo kũrĩo kana andũ a Paulo arathi gũtwarĩra ũhoro ũyũ mwega rĩ nĩ andũ atumumu na ndĩrakũria ũtumumu ũrĩa tũraria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtumumu ũrĩa tũraria ũhoro waguo thĩinĩ wa maandĩko maya ti the physical ya kana ti gũkorwo wĩ mũtumumu physically no nĩ ũtumumu wa kĩroho Mwathani Ngai twaheo ũgooci andũ arĩa matakoretwo mataũkĩtwo ũhoro wa Ngai kana andũ arĩa matakoretwo mamenyanĩte na Ngai kana andũ arĩa matagĩte na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo Talo before nigirugire ndi mutumumu uhoro-ini yo wa kiugo kia Ngai ni tondu ni kwiruta tureruta ni nawe murari wa Theophilus nigetha tugie no tauku muno makiria kana nigetha tumenye makiria nigetha tukure muthingini wa kiugo kia Ngai nigetha tutikana kinya handu twikore hatika-ini ya kuhitithio kana tukore tukihingika Mwathani Ngai tuhe ugoci na nikio andu aya athiaga kwariria kana andu aya atumagwo kurio ona ni mari no tumumu ucio wa maitho ni tondu matiataukitwo uhoro wa ma matiataukitwo uhoro wa njira cia Mwathani matiataukitwo uhoro wa gukura thiini-ini wa kiroho no ni atumwo kurio nigetha akamahingura maitho nigetha matwarire ugi ucio kana nigetha akamahunjirie uhoro uyu mwega nigetha magie no uhoro ucio wa gutaukwo kana nigetha magie no uhoro ucio wa kumenya uhoro uyu wa kiugo kia Ngai muno makiria na maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ona magarurukire Ngai matigane na hinya wa shaitani andu aya atumwo kurio nituona neguo undu ungi mari atumumu thiini-ini wa kiroho na nimerwo magarurukire Ngai matigane na maundu ma shaitani kana matigane na njira iria sita matwara kana itararingana na wendi wa Ngai Mwathani Ngai tuhe ugoci matigane na mithire yao ya waganu matigane na mithire yo itararongoria Ngai matigane na maundu macio matararongoria Ngai Mwathani Ngai tuhe ugoci na andu aya maragire nigi turaririo muthenya wa umuthi ati
kuna Paulo uria tumetwo muthenya wa muthi nigetha atujire kiugo giki kiega kana nigetha aturute uhoro uyu mwega nigetha tutigane na mithire iyo turathi ya shaitani nigetha tutigane na mithire iyo turathi nayo itaragocithia Ngai netaringaine na wendi wa Ngai mwana ni Ngai tuheo goci ni tundu mahinda maya kwina maundu maingi marekwo mataragocithia Ngai na nikio kiugo giki turaririo muthenya wa muthi nigetha tutigane na mithire iyo turathi nayo itaragocithia Ngai kana nigetha turutwo muthenya wa muthi tugie na horo wa gutaukwo nigetha tutigane na maundu macio tureka macaitani kana maundu macio tureka mataragocithia Ngai mwana ni Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magatina mbere magatwira atiriri nigetha marekagirwo mehia mao na magairwo igai hamwe na aria mamuritwo magatherio ni undu wa kunjitikira mwana ni Ngai tuheo goci ni turathomete uhoro wa muhari uyu haha part B ni turakorwo tuthomete thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 2 and Ephesians chapter 1 ni turakorwo ati hindi wa tuika wa kwamukira Jesu Kristo kana hindi ria wa tuika wa kuhonoka ni utuikaga mugai hamwe na Kristo ni tondu kwina igai ria tugairwo ria gugaturania na Kristo kana ni tu adoptetwo tugatuika ciana cia Ngai na riria wahonoka wetikira Kristo watigana na maundu macio monago mari magigi mbere ya maitho-ini ma Ngai watigana na mikire ya maundu macio manduma tutuwagwo agai hamwe na andu aria mamuritwo magatuwa theru ni tondu tutuwagwo atheru kuna na tugatuo athingu kuna mwathani Ngai tuheo goci na nikio muthenya wa muthenya tugarukire maundu macio mothe tureka mawaganu kana tutigane na njira icio turathi nayo citarigane na wendi wa Ngai nigetha tutuo athingu kuna kana nigetha tutuike athirito ya andu aria athingu kana athirito ya andu aria atheru mwathani Ngai tuheo goci tukirora chapter 2 hando twakinyire tukiona ati hindire mundu atahonokete tukorogwo tutiko kuna thirito ka tutingiraga thirito ya andu aria metanetio na Kristo kana tutingiraga thirito ya andu aria theru no ria twamukira Kristo atuika muhonokia Ephesians tuthi muhari wenye nigetha tuigue mandiko ria magatwira Mwathani Ngai tuheo goci twi thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 3 na riu ni twingira muhari ucio wa 4 nigetha ndakuri tutiguthi na ihenya no tuguthi kahora nigetha we mwiroreri wa Theophilus utaukwo na ni nigetha ndauko ni tondu ona ni no kuhigio ndirohigio ni kiugo giki tondu ndirakora ngakora maundu mangi ona itarari na ugi wamo Mwathani Ngai tuheo goci no roho mutheru ugatuika gututeithia nigetha tutauko na nigetha tumenya makiria naguo muhari wa 4 mandiko maratwira atiriri na ni undu ucio na ni undu wa ciugo icio mwacithoma nimo kuhota kumenya uria ndakuukire uhoro-ini ucio wa hitho wa Kristo ati ni tondu wa maundu macio twathoma na haria kabereri na tuona uria Paulo athire na uria miririo ni theriri ati ni tukugia no horo wa gutaukwo uria Paulo ataukirwo Mwathani Ngai tuheo goci tutigukorwo tukiyuria cire maundu maya Paulo arutire ku kana ataukirwo atia ni twakorwo tugitaurirwo haria verse 3 na mandiko magathi na mbere magatwira atiriri thiini wa verse 4 komoho nimo kuhota kumenya uria ndakuukire uhoro-ini ucio wa hitho wa Kristo o ucio utonirio ciana cia kirindi hindi ya njiarwa ingi ta uria riu urikitie kuguurio urikitie kuguuririo atumo ake atheru ona anabii ni roho Mwathani Ngai tuheo goci ati uhoro ucio ni waguririo anabii ni roho mutheru wa Ngai Mwathani Ngai tuheo goci mahinda maria na nigetha twambiririe hindi ya Jesu Kristo akoru agitigana na arutwo kana akorirwo akiambata matu-ini niguo ameriria kumatomera muteithia na niwe roho mutheru Mwathani Ngai tuheo goci na roho ucio mutheru niguo muthenya wa umuthi niguo twitiagira kana niguo undu uria ukoragwo thiini witu riria wamukira Jesu Kristo ali muhonokia wa ngoro waku nigurekagiriria roho wa mutheru wa Ngai nigetha akorwo ali muteithia waku nigetha akorwo agiguteithia gutaukwo maundu nigetha aguteithie kana akuhithuragirie thiri ona iria hiritwo ni mucukani Mwathani Ngai tuheo goci ni through the Holy Spirit that we understand maundu mangi kana utumaga tugie na horo cio wa gutaukwo kana tukamenya nginya maundu maria mari hitho-ini Mwathani Ngai tuheo goci muhari ithathatu niguo mandiko magatwira atiriri naguo ni uyu ati andu a nduriri ni matuikite agai hamwe na ithui
na ningĩ a mwĩrĩ ũmwe na ithuĩ magagĩtuĩka a ngwatanĩro ĩmwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa kĩĩranĩro kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Kristo Jesu na ũndũ wa kũhunjanĩria ũhoro ũyũ mwega. Mwathani Ngai tũheo goci atĩ na ũndũ wa kũhunjanĩria ũhoro ũyũ mwega ndũrĩrĩ nyingĩ ikamenya Paul nĩ atũmirwo arĩ mũtũmwo nĩgetha athiĩ akarie na andũ kana nĩgetha athiĩ akere andũ atĩ Jesu nĩ Mwathani na nĩ ahonokanagia na maũndũ marĩa Ngai ekaga. Mwathani Ngai tũheo goci na ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ ĩtuĩka ya gũcenjeria metĩkĩra Kristo. Na rĩu haha nĩ tuoka tuona atĩ nĩ ũndũ wa kũrekio nĩ ũndũ wa mũhari ũcio ithatũ maandĩko matwĩra atĩrĩ naguo nĩ ũyũ atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ matuĩkĩte agai hamwe na ithuĩ. Andũ aya a ndũrĩrĩ matuĩka agai hamwe na ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ ngũri atĩ andũ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ mareharehirwo nĩ gwĩtuĩka kĩndũ kĩmwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo na roho ũrĩa ũrathamaka thĩinĩ witũ ũgakorwo nĩ ũmwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Rĩrĩa andũ metĩkĩra Kristo na rĩrĩa mwakorwo mũratongorio nĩ roho ũmwe-rĩ mũtuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ningĩ a mwĩrĩ ũmwe mwatuĩka a roho ũmwe tena mũgacoka mũgatuĩka mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Magagĩtuĩka a ngwatanĩro ĩmwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa kĩĩranĩro kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Kristo Jesu na ũndũ wa kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. Tũgagĩtuĩka amwe nĩ ũndũ wa kũhunjanĩria ũhoro ũyũ mwega. Na nĩngwenda twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians chapter 1 twathoma kuma verse 4 tũkinya nginya mũhari wa 6 na nĩkĩo ndĩrenda twambe tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians chapter 1 mũhari wa 26 na wa 27. Colossians nĩ ya Kolosai ĩmwe mũhari wa 26. Reke twambĩrĩrie mũhari ũcio wa 25. Reke tũthome mũhari ũcio wa 26 na wa 27. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, naguo ũhoro ũcio no ũrĩa watũire hitho-inĩ kuma agu na agu a njiaro-inĩ ciothe, no rĩu nĩ ũguũrĩirio andũ ake amũre, o arĩa Ngai onire arĩ wega amamenyithanie ũrĩa ũhoro ũcio wa hitho ũingĩhĩirio riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩ Kristo nĩ atũũraga thĩinĩ wanyu arĩ we kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ nĩ kũririkana tũraririkanio atĩ mahinda marĩa twamũkĩrire Kristo arĩ mũhonokia. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ nĩ tondũ wa roho ũcio twaheirwo kana nĩ tondũ wa roho ũcio warekereirio thĩinĩ witũ Kristo atũũraga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ Kristo atũũraga thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũrĩa ũngĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, rekei tũmenyagĩrĩre mũno ũhoro wa ngoro citũ, ka tũmenyagĩrĩre maũndũ marĩa tũigaga thĩinĩ wa ngoro citũ mũno, kana maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthugunda ũtukũ na mũthenya, kana nĩ mararingana na wendi wa Ngai. Nĩ tondũ rwĩmbo tũinaga tũkauga atĩ Jesu Kristo ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na nduĩra, na ndangĩtũũra nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra. Nyũmba ĩyo yaku ya gũtũũrwo nĩ Jesu Kristo, kana nyũmba ĩyo Jesu Kristo erirĩirie gũtũũra-rĩ, nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ? Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia kũigaga ngoro citũ ciĩ theru na gũikaraga na njĩra cia ũthingu na ũtheru nĩgetha tũkenagie ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 mũhari wa 13. Ephesians chapter 2 nĩ tũrathomete na mũhari ũcio ithatũ maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu-rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Nĩ ngũkoretwo ndakwĩra ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ, na nĩ ndakorirwo ngĩkũra hĩndĩ twambagia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, ngĩkũra nĩ gwakoragwo na andũ metagwo Jews na nĩ kwarĩ na andũ metagwo Gentiles. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ gwakoragwo na difference nene mũno gatagatĩ-inĩ ka Jews na gatagatĩ-inĩ ka Gentiles, nĩ tondũ mĩkĩre ya maũndũ kana maũndũ marĩa mekagwo nĩ Jews ona marĩa mekagwo nĩ Gentiles matiatwaranaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Na ndiũĩ kana ngũhũthĩra kiugo ta gwĩtio kana no Jews
moi ũhonokio nĩ wao no mahinda ma Jesu Kristo nĩtoni akuire mũtharabainĩ na agĩkuira kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩo maandĩko matwĩra wega mũno atĩ arĩa marĩ kũraihu makĩreharehwo tũgĩtuĩka agũtuĩka andũ amwe Mwathani Ngai tũheo goci nĩgũkwĩra twakuĩrĩirwo mũtharabainĩ na thakame ya Jesu Kristo nĩgũkwĩra akuĩrĩire kĩrĩndĩ gĩa thĩ Mwathani Ngai tũheo goci tondũ maandĩko haha nĩ marauga nĩtwanyitithanirio ndũrĩrĩ ici ciarĩ nĩ tondũ wa Jesu Kristo gũkua mũtharabainĩ nĩtwokire tũgĩtuĩka akũnyitana na tũgĩtuĩka andũ a mwĩrĩ ũmwe na tũgĩtuĩka andũ a roho ũmwe nĩ ũndũ wa kũigua kiugo gĩkĩ na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Jesu Kristo nĩ akuire mũtharabainĩ akue arĩ tarĩ igongona rĩa gũkuĩra kĩrĩndĩ kĩa mũhuro wa riũa ũguo Jesu Kristo na ndũkanaheneke wĩ harĩa hothe ũratwĩrorera atĩ uge Jesu Kristo akuire nĩgetha ahonokie rũrĩrĩ fulani kana akuire nĩgetha rũrĩrĩ fulani rũhonokage Mwathani Ngai tũheo goci akuĩrĩire kĩrĩndĩ gĩa thĩ yothe no gũtirĩ rũrĩrĩ rwamũrirwo atĩ nĩruo akuĩrĩire ũrĩ mũ Gentile kana ũrĩ mũ Jews Mwathani Ngai tũheo goci maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians oyo 2 muhari wa 18 na wa 19 Ephesians chapter 2 muhari wa 18 na nginya muhari wa 19 nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ Mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩgũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ ndũrĩrĩ icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho oro ũmwe Mwathani Ngai tũheo goci na nĩkĩo ndakwĩra atĩ Jesu Kristo ndakuĩrĩire rũrĩrĩ rũna kana agĩkuĩra rũrĩrĩ rũna no akuĩrĩire kĩrĩndĩ gĩothe kĩa mũhuro ũyũ wa riũa Mwathani Ngai tũheo goci na nĩkĩo kũgerera we twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo tũgĩkinya harĩ ithe witũ through roho mũtheru wa Ngai Mwathani Ngai tũheo goci ũcio nĩ ũhoro wa magegania mũno kana nĩ ũhoro mwega mũno atĩ nĩtwanyitithanirio na tũgĩtuĩka a roho ũmwe nĩ Jesu Kristo kana gĩkuũ kĩrĩa kĩa Jesu Kristo mũtharabainĩ nĩkĩo gĩatũnyitithanirie ũguo ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ ndĩ wa rũrĩrĩ rũna nduĩke wa kũhũra rũrĩrĩ rũna kana ndĩ wa kuma turaibu fulani hũra turaibu ĩrĩa ĩngĩ Mwathani Ngai tũheo goci nĩ twatuirwo mũndũ ũmwe nĩ Jesu Kristo Ngai arotũteithia reke tũikĩrie roho hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 kenagai hĩndĩ ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩ mũnyite ũgeni ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie yugocithagia Ngai na kĩwendo nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gũkũruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na
nĩgũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano, thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wathani
munene tondu saitani niendete yekugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro huthu Uyoro ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithĩire witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩ mũthenya tũragwĩtĩra muthenya mwega muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukururia mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini o giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunurio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunurio no kunurio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunuria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya
ũke ũkunurio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na tugakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩtũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunurio, kwehererio thieya, nigetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa tũrĩ thĩinĩ wa chapter 3 na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova, harĩa tũcemanagia nawe niĩ ndĩ Grace Wanjĩra wa Macharia, mũndũ mũhonoku na akarekerwo mehia make. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Tũgĩthiĩ break nĩ tũkorwo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 2 na mũhari ũcio wa 18 na wa 19, kũrĩa tuona atĩ nĩ tondũ wa Jesu Kristo nĩ twĩtĩkagĩrio gũkinya harĩ ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na nĩ gũkoretwo ndakwĩra atĩ Jesu Kristo akuire mũtharaba-inĩ nigetha tukagĩa na muoyo na tukagĩa naguo kũna. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na thakame ĩrĩa ya Jesu Kristo nĩyo ĩtũmaga tũtuĩke a gũtherio, kana nĩyo ĩtweheragĩria mehia. Na nĩkĩo tũkoretwo atĩ kũgerera Jesu Kristo nĩkĩo tũkoretwo twĩtĩkĩrĩtio gũkorwo tũgĩkinya harĩ ithe witũ. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na mũhari ũcio wa 19 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Atĩ rĩu nĩtũtigĩte nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo, kana nĩ tondũ wa gũkorwo tũhonokete, nĩtũtigĩte gũtuĩka ageni. Na nĩ ndakwĩrire ngĩkwĩra ũhoro ũmwe wa mũgeni, na ũndũ ũmwe ũtangĩkorwo wĩ mũndũ mwega, ũrĩ ũndũ mwega ũgĩtwo mũgeni. Wĩ mũgeni harĩ ndakwĩrire, wĩ mũgeni harĩ nĩ hakorwo he haritũ mũno, tondũ for one tarĩ ngiuma thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, thiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda, harĩ maũndũ merĩ, nĩ marĩ thĩia mother tongue, kana nĩ marĩ lugha ĩrĩa maragia, na maybe ndiũĩ lugha ĩyo, ngĩka adapt kana ngĩkamenya nĩgetha menye lugha ĩyo, it will take time. Mũndũ mũgima kwanja ndakoragwo ahana ta mwana no adapt in an environment with the shortest time possible. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. No mũndũ mũgima no gakinya handũ nĩgetha mũndũ atuĩke nĩ agũkwĩhoka, agũtũra thĩinĩ wa nyũmba yake, kana akwĩhokere. Ona no nyume haha ngorwo ndĩ mũgeni, thikũ rĩngĩ mũtumia mũrata wakwa, kana kwa mũndũ ũngĩ o wothe, wĩ mũgeni ndũkona access. Okorwo nĩ nyũmba ya mũndũ ndũkona access atĩ nĩ tondũ kwĩna TV Joel remote na nĩ nyũmba ya nenjakie, atĩ kana njĩkĩre kĩpindi gĩothe ngwenda gwĩkĩra, nĩ kwĩna rules and regulations. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na maandĩko nĩ matwĩraga mũno atĩ rĩrĩa twamũkĩra Kristo, regulations ici ciothe cikoragwo ho cia gũtũma cia gũkorwo atĩ tũretwo ageni. Nĩ tũtigaga gũkorwo tũgĩtwo ageni, tũgakorwo na access kana tũgakorwo na authority ya gũkorwo tũkĩhũthĩra. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Na maandĩko nĩ matwĩraga mũno atĩ tũgagĩtiga gũtuĩka a gwĩtwo ageni, no tũgatuĩka ene itũũra hamwe na andũ arĩa aamũre, kana andũ arĩa a wĩtĩkio cio, kana andũ arĩa maamũrĩtwo magatuo nĩ wathani. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Tũgagĩtuĩka a nyũmba ya Ngai, tũtuĩkaga a nyũmba ya Ngai. Ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, nĩ tondũ rĩrĩa twamũkĩra Kristo nĩ tũtuĩkaga a nyũmba ya Ngai, na tũtuĩkaga a Ngai hamwe na Kristo Jesu. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, magatwara thĩinĩ wa mũhari ũcio wa 7, naguo ũhoro ũcio nĩguo ndatuirwo ndungata yaguo, atĩ mahinda marĩa Paulo aumĩrĩirwo nĩ ũtheri ũrio na agĩtwo na mũgambo na agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra gũtũmwo. Mwathani Ngai tũheo ũgooci. Maandĩko nĩ matwĩra wega mũno atĩ naguo ũhoro ũcio nĩguo
ndatuirwo ndungata yaguo agituo ndungata ya kuhunjia kiugo giki agituo ndungata ya kuruta andu uhoro uria mwega agituo ndungata ya kuruta andu uhoro uria uri wama mwathani Ngai tuheyo goci na matuko maya tuli ni tuonaga kwina ahunjia kwina bishop kwina evangelist makoretwo makihutia uhoro uyu mwega ni tundu ni guthurwo mathurĩtwo kana ni gwĩtwo metĩtwo matuĩke ndungata cia kuhunjia uhoro uyu mwega mwathani Ngai tuheyo goci noguo nĩtaguo Paulo atariĩ niwe ahunjia tureta ahunjia muthenya wa ũmũthĩ Paulo arĩ wa kũruta andũ uhoro ũcio mwega na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ mwari ũcio wa mũgwanja nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa ndaheirwo kia wega wa Ngai ati nĩ kũheo ahetwo kiheo kiu kia wega wa Ngai mwathani Ngai tuheyo goci wega wa Ngai ni wakoretwo umukinyereire otora tukiambirie tugire ati wega wa Ngai ni utukinyereire muthenya wa ũmũthĩ tondu gukorwo turiho muthenya wa ũmũthĩ ni turugamite twina ugima wa mwiri ona gukorwo na mihomo ya muoyo guorire wa mbere tikio gitu tikwagirira gwitu ona tigutuika ni tuhoyaga muno kana ni tuinaga muno kana ni tuhunjagia muno indi ni wega ucio wa Ngai utukinyereire muthenya wa ũmũthĩ mwathani Ngai tuheyo goci gukorwo wina hinya ati ni umagarire wahota guthi wira-ini haria uthiaga haro muthenya gucaria mutu wa muthenya ti hinya waku no ni tondu wa wega ucio wa Ngai wega uyu wa Ngai niguo wakinyereire Paulo na nikio giatumaga akorwo ena hinya akahota gukorwo akihunjia kiugo giki kia Ngai mwathani Ngai tuheyo goci muthenya wa ira hena pastor arorire ati Paulo mahinda maria ari kuria korokoro-ini nieraga andu acio akanitha wa Efeso kana nieraga andu aya athirito yake mamuhoyagire nigetha ahote gukorwo akihunjia ndumiriri ya kiugo giki kana akihunjia uhoro uyu wa wega wa Ngai mwathani Ngai tuheyo goci ena hinya no toria ungikorwo ugikenia Ngai na ndirakwira wega muno ati Paulo nderire andu aya mamuhoere nigetha aume njera nderire andu aya mamuhoere nigetha one cash bill ya kumuruta njera no nigetha aheyo hinya na aheyo uhoti wa kuhunjia kiugo kia Ngai otoria Ngai angiakenirio niguo mwathani Ngai tuheyo goci na nikio aratwira muthenya wa ũmũthĩ ati ni tondu wa wega ucio wa Ngai wa mukinyereirie ari ndungata ya kuhunjia uhoro uria mwega ari ndungata ya kuhunjia kiugo kia Ngai mwathani Ngai tuheyo goci maandiko ma Ngai magathima na mbere makauga atiriri ota uria uhoti wake uhotithagia mwathani Ngai tuheyo goci ni uhoti wa Ngai wa muhotithagia gukorwo agika maundu maciekaga ni uhoti wa Ngai ukuhotithagia gwika maundu maria areka muthenya wa ũmũthĩ mwathani Ngai tuheyo goci ni turitigani uhoti ucio wa Ngai tutingiriho muthenya wa ũmũthĩ tigani uhoti ucio wa Ngai tutingire na hinya uria twinaguo muthenya wa ũmũthĩ wa kuruta mawira maria turutaga uguo mundu uyu gwitwo Paulo ni arikongonaicaga ona gucia ngoro yake mahinda maingi yakoragwo igicokia ngatho ni tondu wa uhoti ucio ahetwo kana ni tondu wa hinya uria Ngai amuhete wa gukorwo akihunjia kiugo giki giake maandiko ma Ngai magatwira atiriri muhari wa 8 ni nie ndaheirwo wega ucio wa Ngai onie munyinyi muno wa aria othe amure mwathani Ngai tuheyo goci ati niwe waheirwo uhoti ucio tege tucokire muhari ucio wa 8 tondu hena maundu ndirera turore maigana ona muhari-ini ucio wa 8 ni nie ndaheirwo wega ucio wa Ngai onie uria munyinyi muno wa aria othe amure mwathani Ngai tuheyo goci ati andu aria othe mari amure we niwe waheirwo uhoti ucio ari munini muno mwathani Ngai tuheyo goci na ndireciria uhoro wa kunyiha kwaya gukorwo ndari munini physically no akoretwo ni gwitwo etirwo menye Paulo nigetha atumwo ndumiriri ino kana nigetha Ngai amuhuthira guo amuhuthirire ndakoretwo ari na experience ya gukorwo akihunjia kiugo kia Ngai mwathani Ngai tuheyo goci ni tondu ni gwitwo etirwo na akirwo aumagare nigetha athie kuria atumwo nigetha akahunjia uhoro uyu mwega mwathani Ngai tuheyo goci rimwe twanakinya handu Ngai agakorwo ni arenda gutuhuthira no tugakorwo ni tureira muno mwathani Ngai tuheyo goci rimwe twanakinya handu tugakorwo tukiyuria ciuria kana tugathii nginya extent ya kuria Ngai ciuria mwathani Ngai tuheyo goci ona andu manoria ciuria kari ng'ani ungihuthika uyu rahonokire irari ni wahatikania kuhuthika muthenya wa ũmũthĩ uyu wahonoka ũmũthĩ ni atia ngiuka gutura mwathani Ngai tuheyo goci uguo ari munyinyi na ngakenera Ngai ni tondu mundu gwitwo Paulo
regardless ya uko Ngai ni amwitete na akamwihokera wira uyu wa tungata ndehuraga githuri ni undu waguo ona kana ni amenyete ati ni Ngai wa muhonoketie na ni Ngai wa mwitite mwathani Ngai tuhe ugoci ndari no horo cio wa guthia kiitaga taito kana kiheaga maritwa mangituheaga manene nigetha tutambulikane ati no ndugame haha Theophilus TV ni muthenya wa umuthi na nyambiririe kuita ni taito tele kuingiita ndete pastor kana ndete taito macio mothe ndatamburaga mwathani Ngai tuhe ugoci no ari na ngoro ya kunyiha ni tondu ni amenyaga ni Ngai wa muthurite na ni Ngai wa mwitite nigetha kahunjie tigetha onekane ni andu na tigetha atambulikane thiini wa itura riao kana tigetha aheke itio thiini wa tauni ria makuraga mwathani Ngai tuhe ugoci no we nigetha akahunjie ndumiriri iria Ngai amutumire nayo mwathani Ngai tuhe ugoci ni maita maigana Ngai aratwihokera maundu tugacoka tugathie tukeikira taito kana tukehura githuri ona kana tukenda tutambulikane muno ni andu Ngai aratuteithia kungikinyania maundu maria tureka muthenya wa umuthi tureka nigetha tutambulikane ni andu Ngai atuteithie mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu ndatwitite nigetha tugie na ngumo ndatwitite nigetha tutambulikane ni andu ona ndatwitite nigetha tuhetike itio no ni turute wira uyu na njira ya kwihoka kana we be a faithful servant. Jesu Kristo ni muhano mwega muno. He was a faithful servant. Tutuike ngombo cia kwihokeka mwathani Ngai tuhe ugoci no ti cia kwiyona kana cia kwiyambararia kana igana tuonete magitira horo-ini uyu nigana tuonete makiita maritwa manene kana nigana tuonaga ati mundu athi handu nirenda nigetha atambulikane ati ng'ani ni akinya haha kana ng'ani ni ekondu muno mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia atuhererie roho wa mwitio thiini witu roho wa mwiyambarario thiini witu kana roho wa kwiyona thiini witu ni tondu Paulo hani kwiyona eonaga ari munini muno ona kwa gukorwo kwa mahinda mangi ni onaga tita agiriire gukorwo agitwara ndumiriri mwathani Ngai tuhe ugoci no Ngai ni mwega ni tondu niwe wamwitite na akamucagura gatagati-ini kaingi na thiini wa muhari cio wa 8 ni kwira tuthome maandiko mari thiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 15 Akorintho wa mbere Akorintho wa mbere Akorintho wa mbere 15 Akorintho wa mbere 15 muhari wa 9 na wa 10 Maandiko ma Ngai magatwira atiriri ni gukorwo ni ni uria munyinyi wa atumo aria angi ndiagirirwo ni gwitagwo mutumwa mwathani Ngai tuhe ugoci we elifayaga himself ta mundu munini kana mundu utakinyanire kana mundu utangihokekeire gukorwo ari mutumwa mwathani Ngai tuhe ugoci. This is a sign na nigyo ndia kuri horo wa gukorwo with a lot of humility kana humility does move God kana gukorwo na uhoro wa kwenyihia thiini wa mundu ni utumaga Ngai a move mwathani Ngai tuhe ugoci ni tondu ha Paulo ni kuyaga eyagaga no Ngai ni wionete ari mwagiriru na Ngai ni wa mucagurite na akamutua uguo amutuite mwathani Ngai tuhe ugoci. Maandiko ma Ngai ni magathi na mbere magatwira atiriri atwira ati ndagiriru ni gukorwo agitwo mutumwo ni undu nidanyalirire kanitha wa Ngai. Ici ni itumi arugamagia ati ndagiriru ni gukorwo ari mutumwo ni tondu ni anyalirire andu a Ngai mwathani Ngai tuhe ugoci. Gutiramakania ni maundu mariku ukoretwo gika gutiramakania wi waganu-ini wa muthemba uriku no ni hinda riaku urugame na maguru maku meri nigetha Ngai akuhuthire o uria we angienda mwathani Ngai tuhe ugoci. Gutiri na limitation na ningenaga muno ni undu wa Ngai ni tondu riria atua itua riake ndahana mundu wa muhuro ari ati no ericukwo no riria atua itua riake na riria ona ati kwina undu mwagiriru wi thiini wa mundu muna no huthira mundu ucio mwathani Ngai tuhe ugoci. Uguo niguo ekaga ni tondu ni wonire Paulo agiriire gukorwo akihunjia
kiugo gĩake, gũkorwo akĩruta andũ ũhoro ũyũ mwega, gũkorwo akĩra andũ magarũrĩre mĩthiĩre yao, nĩ tondũ mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo nĩ mĩthiĩre ĩtarĩ mĩerekereru kana ĩtaringaine na wendi wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo mũhari wa 10 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũndarie. Atĩ Paulo gũkorwo arĩ ũguo atariĩ rĩ, ti hinya wake ona ti kwagĩrĩra gwake. Na nĩkĩo ngũrĩra ndakwĩra atĩ ithuĩ gũkorwo tũrĩ ũguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti hinya witũ ona ti kĩo gitũ kĩnene, no nĩ ũndũ wa wega ũcio wa Ngai. Ũguo wega ũcio wa Ngai nĩguo wahotithagia Paulo gũkorwo agĩthiĩ na mbere, kana nĩguo wahotithagia Paulo gũkorwo agĩka maũndũ mayekaga. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo mahinda-inĩ mothe kana maũndũ marĩa mothe tureka, rekei tuonage Ngai tũgatigaga kwĩyona. Nĩ tondũ rĩmwe nĩwonaga atĩ nĩ tondũ mũndũ ena mbeca nyingĩ kana ena maũndũ manene, akona nĩ hinya wake kana kĩo gĩake, no ĩndĩ nĩ wega wa Ngai ũkoragwo mũkinyĩrĩire. Mwathani Ngai tũheo goci. Reke tukagĩaga na time kana na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkoragwo tũgĩcokeria Ngai ngatho ũtukũ ona mũthenya, nĩ tondũ nĩ wega wake ũtũhotithagia, nĩ wega wake ũtũkinyanĩirie haha ndagĩka ĩno, nĩ wega wake ũrĩ igũrũ itũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ mũhari ũcio wa 10, naguo wega wake ũcio ndakinyĩirwo ndwatuĩkire wa tũhũ, no nĩ ndarutire wĩra ngĩnogagia mũno gũkĩra acio angĩ othe, no ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe naniĩ warutaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Paulo nĩ etirwo nĩ Ngai na akĩhokerwo ũtungata ũcio, ona arĩ mũnini gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe menaguo, nĩ arutaga wĩra ũcio na kĩo mũno, kana nĩ arutaga wĩra ũcio wa mĩnoga mũno nĩgetha ahunjie kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kana nĩgetha eke ũndũ ũrĩa wakenagia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Ona nĩ arutagĩra gũkĩra andũ arĩa angĩ makoragwo nao nĩgetha agocithie Ngai wake, kana nĩgetha ndũmĩrĩri kana nĩgetha ũndũ ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wake ũgatuĩka wa gũkinyana. Mwathani Ngai tũheo goci. Ũguo nĩ kwĩruta na thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa ũratungata, harĩa hothe Ngai akwĩhokeire, Ngai arotũteithia tũrute wĩra na kĩo na tũrute na hinya, nĩ tondũ ti wĩra wa tũhũ, na nĩ tondũ ti ithuĩ tũngĩhota gwĩka tiga nĩ wega ũcio wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, kana tiga nĩ ũndũ wa wega ũcio wa Ngai ona gũtirĩ handũ hanene tũngĩthiĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa wothe ũreka mũthenya wa ũmũthĩ wĩrutagĩre na ũkaruta na kĩo kĩnene mũno, nĩ tondũ ũrĩa wagwĩtire ũcio wĩra ndũrĩtio wĩra wa tũhũ, no kwĩna igai rĩrĩa ũrĩrĩhwo thutha wa wĩra ũcio. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mũtugi, na ũngĩtungati gũtirĩ. Maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga wega mũno atĩ wĩra wa Ngai ndũhanaine na wa ũkombo ona hanini. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa watungatĩra Ngai, hĩndĩ ĩrĩa werutĩra gũtungatĩra Ngai, nĩ harĩ marĩhi at the end of the day. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia mawĩra marĩa mothe tũraruta, tungata wothe wĩhokeirwo nĩ Ngai, tũrute na ngoro ciendete na tũrute na ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra, nĩ tondũ ti wĩra wa tũhũ tũrĩkorwo tũkĩruta. Mwathani Ngai twaheo goci. Reke tũikĩrie roho hanini na tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere. Rĩrĩa Jehova agĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ woti,
na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre
mũthanu matikana mũhendie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro mũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. nĩ mũthenya tũragwĩtĩra mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkũnoria mathĩna-inĩ mĩrimũ-inĩ thieya-inĩ mathirĩ-inĩ ũtũmwo-inĩ ona kĩoho-inĩ o gĩothe. nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkũnorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkũnorio no kũnorio rĩngĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkũnoria tondũ nĩ agũkũnorĩtie. Eheria thieya ũke ũkũnorio nĩ kiugo kĩa Ngai. nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Amen. Na tũgakorwo na Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkũnorio kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Wow, nĩ ngatho nyingĩ mũroreri wa Theophilus ciothe harĩa ũratamũkĩra ũrĩ. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Njũgũna wa Gĩceha na rũrĩa twacokereria naruo atĩ tũhurutĩre mwaki wa Roho ndũkahore nĩgetha icinga nacio cia wĩtĩkio tũtũngani Mwathani Ngai tũheo goci atĩ nĩ mahinda maya tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhurutĩra mwaki wa Roho mũno makĩria. Ti ihinda rĩa gũteyanĩria kana gũtiganĩria, na nĩkĩo tũracemania nawe thĩinĩ wa gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma. Cihanda thaa 8 tũgathiĩ nginya cikehanda thaa 10 nĩgetha tũhurutĩre mwaki wa Roho nĩgetha tũtikahorie kana tũtigatuĩke a kũhorererwo nĩ wega nĩ ũndũ wa wega ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ tũthiĩte na mbere wega na nĩtũreruta maingĩ na nĩtũragĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo mũno nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Na nĩtwakorwo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Corinthians chapter 15 twathoma mũhari wa 9 na wa 10 harĩa ndakora atĩ wega ũcio wa Ngai nĩguo watũmaga Paulo kana nĩguo waheaga Paulo hinya wa gũtũma athiĩ na mbere kana wa gũkorwo agĩka kũringana na ũrĩa ukana ũndũ ũrĩa wakenagia Ngai mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. Na nĩ tondũ Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai mwega na arĩ Ngai mũtugi
na wega ũcio wake nĩguo ũtũhotithĩtie gũkorwo ho mũthenya wa mũthĩ kana gũkorwo ho ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngaigua ngĩkenera Ngai ũcio na ngaigua kwenda kũiganwo nĩ wega wake. Mwathani Ngai twaheo goci. Na mũhari ũcio wa 10 nĩho tuona atĩrĩrĩ, na rĩrĩ wega wa Ngai nĩguo ũtũmĩte nduĩke ũndariĩ, naguo wega wake ũcio ndakinyĩrĩirwo ndwatuĩkire wa tũhũ, no nĩ ndarutire wĩra ngĩnogagia mũno gũkĩra acio angĩ othe, no ti niĩ ndarutaga wĩra ũcio, nĩ wega wa Ngai ũcio warĩ hamwe naniĩ warutaga. Mwathani Ngai twaheo goci. Ati hĩndĩ ĩrĩa twĩna wega ũcio wa Ngai kana twaihũrĩrwo nĩ wega ũcio wa Ngai, nĩ ũtũhotithagia gũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ. Ũguo Paulo nĩaragia ciugo cia kĩmera atĩ ndangĩetĩire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ o wothe, no ko nĩ atiaga no etĩire nĩ ũndũ wa wega wa Ngai kana nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no twĩtĩire nĩ ũndũ wa Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũngĩ o wothe tũngĩtĩa naguo, nĩ tondũ maũndũ mothe ma mũhuro ũyũ wa riũa nĩ matũhũ ũtarĩ na Ngai, no nĩ tondũ wa wega ũcio wa Ngai ũcio wahotithagia Paulo akorwo akĩruta mawĩra marĩa arutaga, na wega ũcio wa Ngai noguo ũtũkinyĩrĩire nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩguo ũtũhotithagia gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga oro mũthenya. Mwathani Ngai twaheo goci. Na mũhari wa 9 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3, nĩ twathoma mũhari ũcio wa 8, na tũrĩ thĩinĩ wa mũhari wa 9 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩgetha andũ othe mataũkĩrwo na maguũranĩrie nĩ mũguũranĩrie wa ũhoro ũrĩa wa hitho, o ũrĩa ũgacoka kũguũranĩrio ũhoro ũcio watũire kuma o tene hitho-inĩ ya Ngai ũrĩa wombire indo ciothe. Mwathani Ngai twaheo goci. Atĩ Ngai eguũragĩria Paulo kana eguũrĩirie Paulo ũhoro ũyũ warĩ hitho-inĩ nĩgetha athiĩ aũmenyithanie kana nĩgetha athiĩ ahe andũ nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo kana nĩgetha magĩe na ũhoro ũcio wa kũmenyana na Ngai kana kũmenya ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo mũndũ ũrĩa weguũrĩirio nĩ Paulo, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrataũkwo maũndũ maya mekirwo nĩ Paulo kana maũndũ maya Ngai arekirie mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩgetha oke arĩrie andũ kana nĩgetha arutie andũ nĩgetha magĩe na gũtaũkwo kana nĩgetha magĩe na a clear picture about the word of God. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa gũtaũkĩrwo kana nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ tũramenya mũno makĩria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ tondũ kũgerera roho ũrĩa mũtheru ũrĩa wĩkĩrĩtwo thĩinĩ witũ nĩ tũragĩa na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo kana nĩ tũramenya mũno makĩria. Mwathani Ngai twaheo goci. Ngai arotũteithia tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũhoro maandĩko nĩ matũteithagia magatwĩra atĩ ũhoro ũyũ wahithirwo imenyi na njũhĩga. Mwathani Ngai twaheo goci. Ona arĩa makorwo magĩka research na arĩa maneka research matirĩ mataũkwo ũhoro wega wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Not unless ukorwo wĩtĩkĩrĩte no gĩtĩkio no kagĩa na wĩtĩkio ũhoro wa gwĩtĩkia Jesu Kristo atĩ nĩ akuire mũtharabai-inĩ na watuĩka wa kũwamũkĩra ũrekerio roho mũtheru nĩgetha agũtaũrĩre kana nĩgetha akũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũtarĩ ũngĩthikĩrĩria ma scientist nĩ tugaga that our God is a healer, no ũngĩthi kũrĩ ma science nĩ magũkwĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩ tondũ ũhoro ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, no arĩa mawamũkĩrĩte kana makawĩtĩkĩra magatuĩka a kũguũrĩrio nĩgetha magĩe na gũtaũkwo mũno makĩria. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa gũtaũkwo na tũkahingũka maitho kũrĩa tũrarĩ atumumu thĩinĩ wa kĩroho tũgatuĩka a kũhingũka maitho. Na nĩkĩo Paulo ahunjagia ũhoro ũyũ nĩgetha tũgĩe na gũtaũkwo na nĩkĩo tũtaũkĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai twaheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo atĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithagio rĩu anene arĩa marĩ o kũrĩa igũrũ ona arĩa marĩ na hinya kuo na njĩra ya kanitha. Mwathani Ngai twaheo goci. Nĩho kana haingĩra ũndũ ũngĩ
wa njira ya kanitha ati andu ala anene ala mari kuri ni tondu thiini wa nyumba ya Ngai taru nowadays Paulo mahinda maria ahunjagiria rukana hindi andikagira kanitha uyu wa Ephesians guci ni handu macamanagia either kiari kigongona kana macamanagia kundu nyumba kana ni handu kiharo-ini nigetha amaruti uhoro uyu mwega na ithuĩ nigetha tumenye uhoro uyu mwega maita maingĩ tuthia thiini wa nyumba ya Ngai kuria twitaga muthenya wa umuthi kanitha Mwathani Ngai tuheo goci ati nigetha ona anene arĩa me kũrĩa igũrũ makama tareke tũthome mũhari ũcio wa ikũmi nĩguo tũtaũkwo wega na nĩguo atĩ ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithagio rĩu anene arĩa marĩ o kũrĩa igũrũ. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ, ũũgĩ wa Ngai nĩ wa mĩthemba mĩingĩ mũno, no maandĩko matwĩra atĩ ũmenyithagio anene arĩa marĩ kũrĩa igũrũ. Na thĩinĩ wa mũhari ũcio wa kenda rĩ, o ũrĩa ũgacoka kũguũranĩrio o ũhoro ũcio watũire kuma o tene tene hitho-inĩ ya Ngai ũrĩa wombire indo ciothe. Atĩ ũhoro ũyũ warĩ hitho-inĩ kana ũhoro ũyũ watũire kuo, no nĩ ũkanegurĩria Paulo nĩgetha ũtuĩke wa kũguo kana nĩgetha andũ matuĩke akũhonoka kana nigetha andu mataũkwo atĩ nĩ arutire mũrũ wa Jesu Kristo akue mũtharabu-inĩ nigetha tukagĩa na muoyo na tukagĩa na muoyo kuna. Mwathani Ngai tuheo goci tugataũkagwo atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũhonoke mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ ahonoku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu Kristo tuonete muno thĩinĩ wa New Testament, no nĩ warathĩtwo thĩinĩ wa Old Testament. Na igũ ndakwĩria maũndũ marĩa metĩkaga na nĩ kana tũkĩambĩrĩria ũhoro wa ibuku rĩrĩa Ephesians na maũndũ marĩa ndakwĩrire tũtingiuga tondũ twĩ new generation kana twĩ generation ĩno njerũ atĩ tũkũnyita ũhoro wa ibuku rĩrĩ ikũrũ rĩerũ tũriganĩrwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩkũrũ. Nĩ tondũ maũndũ marĩa metĩkaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ rĩ gwakoragwo thĩ wa physical, but nowadays they are spiritual, they are more of spiritual. Mwathani Ngai tuheo goci. Na nikio muthenya wa ũmũthĩ twarĩrie nĩ twaka tuona ũhoro wa kanitha kana nigetha ũndũ ũyũ ũguũrĩrio anene arĩa matũraga kũrĩa igũrũ. Mwathani Ngai tuheo goci. Ndikwenda tũthi mũno deep na mũraini ũcio wa 10 nĩ tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mandengeretie mũno na nĩkwenda gũtambũra andũ igana ũna arĩa matwarĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtukauge thikũ ici ndithomaga ndũmĩrĩri cianyu kana ndĩmũtambũraga, nĩ ndĩmwendete na nĩngenaga nĩngenagĩra Ngai nĩ tondũ nĩ mũthurĩte Theophilus TV mũrata wa Ngai ĩrĩ station yanyu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ũnyitĩrĩre ro hau twatigithĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 3 na mũhari ũcio wa 10 Ngai atũteithie na tũkinyanĩria mũthenya ũcio ũngĩ nĩguo tũgoka tutwarithie na mbere na tutaũkwo mũno makĩria. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ ndĩrona nĩ mũtũmĩte ndũmĩrĩri cianyu na nĩ ndĩrona Sara Gathimbo akĩnjĩra nĩ tuned in, Philomena Twaro kanjĩra hallelujah, Gona Monica Njeri ukijira tuned from Kibishoi, ona Monica Wambui ukajira tuned from Keno. Mwathani Ngai tuheo goci. Na wow, naga kuno ukijira amen. Nitugenaga nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa gũthura station ĩno na we love you people. Nitumwendete na wendo wa magegania. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngona no mũnyandĩkĩire harĩ ũranjĩrĩte gwa Nancy Nyambura aranjĩra amen amen. We thank God always for his mercies upon us all. Amen. Ukajira amen amen. Waithera wajira ukajira amen. Ukajira hallelujah. Susan ukajira amen. Wow. Ngai ndeithia kiugo. Ngai andeithie kiugo gĩake gĩikarage hakuhĩ na niĩ. Ngai arogũteithia na igũrũ ihoya rĩaku. Mwathani agũteithie na agwĩke wega. Ona niĩ nĩ ngwendete. Ngai tũmwendete na wendo wa magegania. Na makĩria Ngai nĩ wamwendete mũno makĩria. Ngai amwende na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩrĩa twĩmwĩhoka ndatũtiganagĩra. Mwathani Ngai tuheo goci. Nĩ ndĩrakena Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na nĩ mũthenya ũngĩ wa Friday mamĩtaga Friday na tũtathiĩte harĩ ũndũ mwega gũkũririkania about our monthly prayers iria tũgacemania nawe kũrĩa njatha-inĩ mweri 1 wa Mũgwanja. Ndukana tigwo na thutha nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo tũgakorwo tũgĩtwara matega maitũ, tũgakorwo twĩna our bishop
John Githire marĩ na Reverend Lecho wa Kuria we ũmonagira TV-inĩ mũthenya ũcio magakorwo marĩ live nĩ tũronio magakorwo manyitĩrĩire kĩbara Mwathani Ngai tũheo goci na nĩguo akorwo na ũhoro ũcio wa kuohoranwo na maũndũ marĩa makoretwo makuĩte nĩ tondũ rĩngĩ matũrĩte marĩ ngombo nĩ cohindo nĩ mohirwo angĩ nĩ maroho angĩ nĩ maũndũ ma mũhuro wa riũa angĩ nĩ maũndũ ma iruka na ndĩra mũthenya ũcio nĩguo gakorwo na ũhoro ũcio wa kuohoranwo ũguo ndũkanatigwo na thutha na niĩ nĩ ngakorwo ho we nĩ ũgakorwo ho ũgĩtua macio magakorwo ho Ngai akũrathime na gwĩkega reke tuonane mũthenya ũcio ũngĩ Ngai atũkinyanĩria bye bye. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 kenagai hĩndĩ ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtiganĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Githire na Reverend Lecho wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata.